atiriri andu aria matari tha no na kwenda matari tha andu taigwa tarekejokerera ringi nigetha kingire wega ni tondu ni kigo kiega muno andu matari na wendani na tha andu akumenereria aria angi mahano nyamu mathuire maundu maria mega manonge no ndumwega matenda kumenya yarathime ciugo ciake na rio ritorekeria muria ritura rigocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. God is good all the time. Come out. And all the time. God is good. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai ni mwega ithu nĩ tũcenjagia. Ona nono akira. Nono ndagwe nono hau ha gucokia Ngai ni mwega acokagia. Ni akamenya tugaga ũguo nĩ mũthenya ũmwe. Tenda wema nenda zako. Umuthi kuhana atia? Umuthi ni gukorwo na ndagĩtarĩ ngesho. Tukorwo mathĩna manda tondu ni makorwo makĩnjira njoroge icokia ndagĩtarĩ ngesho acokie ciũria koguo umuthi ra thigo kwĩra tũrarĩrĩria kĩ nĩ ciũria gĩothe gĩkũgiaga kĩgiĩ ũhoro wa nda nĩguo tukorwo tũgĩcokia twĩna ndagĩtarĩ ngesho kuma thaa 1 na nuthu nginya thaa 2 na nuthu. Ken Ngugi the farmer nĩ arenda buroti na buroti ĩrĩa Ken Ngugi the farmer wa kũrĩa Kanunga arenda ekwenderio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Fred Kahũra wa Golden Dreams Land and Properties Limited ithaa rĩa thaa 2 na nuthu nginya thaa 3 tũgĩtiriha koguo buroti ĩrĩa Ken Ngugi ũrenda buroti nĩ ũkwenderio rũcinĩ rwa ũmũthĩ na bei njega biũ nĩ mũndũ gwĩtwo Fred Kahũra nĩguo ngone geithĩka mũno Ken Ngugi the farmer. Njoroge nĩ mathaa tũratara tũthiĩ gĩthurano ũngĩrora ngathĩti ciothe ciraria ũhoro ũcio nĩ rũciũ gĩthurano kĩnini kũrĩa kũrĩ gwĩtwo Mbeere North kũrĩa Kasipul na kiararĩrĩirio November tukiona gĩkuraihu nĩ rũciũ. Gĩkũyũ anjĩraga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũtukũ ũtakĩaga no ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ na ũcio nĩ mũini wĩtagwo Elda Kĩgomo no ĩrĩte ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ no ainire ũguo nĩkĩo ndaigua Gĩkũyũ nĩ anjĩraga na agacoka akaiga atĩrĩrĩ matukũ nĩ ngũrĩrĩri na matukũ matare nĩ magereke nduheragwo baithe rũciũ Njoroge rĩ tũgĩthiĩ ithurano kũndũ kũingĩ kũrĩa tũtekuga thaa ici tondũ nĩ kũingĩ rĩ kũrĩa tũkagĩke nĩ kĩgeranio kĩnene mũno kĩrekithio timu ya IEBC ũrĩa gatereba gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa rũciũ ũrĩa moimĩrĩra magakorwo mahana tondũ nĩ gĩthurano kĩna ũcindani mũnene mũno nĩ gĩthurano kĩna cionereria cia gĩthurano kĩnene gĩa 2027 ũndũ ũcio nĩ ũkoiga kamĩtĩ ya IEBC nĩ arũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire kana aca nĩ gũcokia mwĩhoko wa Akenya tondũ Akenya kũratuĩka matirĩ na mwĩhoko kana matikoragwo na mwĩhoko na IEBC na munene wa IEBC kana chairman wa IEBC tagwo The Con Erastus the Con Ekuton aratwĩra atĩrĩrĩ na ũndũ wa marika maitũ ndatũtigĩte mũno nĩ watũtigĩte na ĩrĩ tatũ tigwetera igati mũkũrũ mũno gũtũkĩra tũngiuga atĩ kũraihu mũno inyonaga hana Maina Plana aya by the way The Con araiga atĩrĩrĩ IEBC ndĩthikagĩrĩria mũndũ kĩũmbe ndĩheagwo ũrĩa gwĩka nĩ atĩ nĩ ng'ania either wa kĩũteti kana ĩmwe na ũyũ ũngĩ kana ona mũndũ wa kuma nja wa bũrũri na akaiga atĩrĩ the commission remains committed to upholding the constitution and delivering a credible process. Ati kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩrutĩire na hau ndĩragũagũa gũtigĩrĩra nĩ eka ũrĩa gatiba ĩmĩathĩte gũtigĩrĩra nĩ twagĩa na gĩthurano kĩna ũigĩrĩrĩki na kĩna ũma no rĩrĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper kuma ũrũmwe wa mũng'ethanĩro arauga nĩ tũĩ ũrĩa inyuĩ muokire wabici andũ aya IEBC nĩ tũĩ ũrĩa muokire office na IEBC nĩ ĩmwe ya honge cia bũrũri iria cikoragwo cikĩrĩirwo mũno nĩ Akenya gwakinya nĩ ũhoro wa kwĩhokwo one koguo chairman na commission yaku mwĩna wĩra mũnene mũno mbere yanyu wa gũtigĩrĩra rita rĩrĩ nĩ mwekama ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha Akenya makagĩa na ũma wa gĩthurano gĩa 2027 mathaa nĩ mathiĩte mũno Njoroge nĩkĩ ciana ciekana nĩguo mwarimũ Njagoni amathomithirie kũratuĩka atĩ harĩ ciana 6 harĩ ciana 10 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irastruggle gũthoma itirahota gũthoma ũngĩoya ciana 10 ucinengere na ngathĩti ĩno thome haha ũguo taharĩkĩtwo IEBC faces big test in mini polls ithathatũ itingĩhota gũthoma ũngĩoya ciana 10 ũciĩre 10 plus 20 ithathatũ itiũĩ nginya mathabu nĩ ma numbers nĩ maramagia nĩ mwana kĩrathi kũrĩa thĩ agĩroko ekire gĩtũmathabu tũtarakĩra igana rĩu aingĩ matirahota tũmathabu tũu gũthoma nĩ kũramũrema gwakĩrigithia ĩnĩ na kũi
na kora tukaginya ni turachindwo ni jirani, ciana cia jirani ni irahota. Ayai. Watoto wa jirani. Wewe wanaongea Kizungu, waandika Kizungu, wajua kufanya hesabu. Jirani wanajua Kizungu. Oyo. Jirani anajua Kizungu. Tuone turatushida, tuona twa Tanzania. Jirani mwenye anasoma kemia na Kiswahili. Niko chemistry, unaona chemistry. Leo tunasoma somo la kemia. La kemia. Gazeti ya The Standard turekie. Tuko koro gazeti ya The Standard iratira atiriri. Kwi ateti maramenya githurano giki kiata kumainukia. Umwe wao ni Professor Kithure Kindiki. Ora niwe deputy president. Kwa hivyo the tomorrow's polls are unforgiving. Kero ucio gitirare kera. Gitira waguthuo wata kuinuka. Tondu kwata gwiko cabinet reshuffle. Na ugikwa ni ugukiringwo ri kana ndu majo gwibanga ni ndu ithurana cia 2027. Ugikionania kwanyu nduri na icoka ri. Ndakwira atiriri mundu gutoka kama utareke twirane ma. Ona agoro UDA ni kuhota Mbere North. Uti mundu kehata kwenyenya Professor Kithure Kindiki. Magehoto, it is the other way around. Eko ma expose mena Mudavadi, Joho, Kingi na Wetangula, ta liabilities. Na, githurano gike, kwaria ma, no githio, na no githio. Yes. Utie muna gitangika atia? Na githurano no githie uria we utarenda. We rajindorera we utarenda, kuri utarenda ri, no kuhote. Ma. Joroge kuri utarenda no gwike atia? No kuhote ma. Kana kuri urenda no kuho? No kuhotwo. Eni. Tani 2022 tuthomere mohoro. Niwega muno ni undu wa gwitikira gutwarana ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ni njitagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Meharĩria ma ithurano nini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ makĩrĩirie. Kaabitha mũrũgamĩrĩri wa IEBC Hussein Marijan Hussein augĩte nĩ maiganĩire kana nĩ iganĩire na mĩbango yothe hamwe na mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya gĩthurano nĩ yatwarithio na njĩra ya thayũ. Mwandĩki wa mohoro Mwangi wa Maina ari kaunti-inĩ ya Embu na nĩ akaharĩria riboti ĩno. Riboti ĩyo nĩ tũkũmĩona thutha-inĩ. Reke tũthiĩ na mbere na mohoro maya ngakwĩra atĩ mĩhang'o ya ithurano cia mũthĩ wa kana nĩcio cia mũthenya wa rũciũ irorete kũrĩkĩrĩra ona thengia ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mĩena ĩmwe ta kaunti-inĩ ya Baringo ceceni imwe cia iria ibangĩtwo gũkahũrĩrwo kana gũkahũrĩrwo kura nĩ kũgũmĩirwo nĩ mũiyũro na maĩ thutha wa iria rĩa Baringo kũihũra na kuna. Mwena wa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay maobitha a commission ya ithurano IEBC maugĩte atĩ mĩhang'o yothe nĩ ĩrĩkĩte na kwĩna makĩria ma maobitha a borithi 900 kũgacĩrithia ũgitĩri. Njenga Mbui mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Komishoni ya ithurano ya IEBC nereganite na ndeto ati kwina njama ya gukana ya githurano mwena wa Magarini kaunti ya Kilifi makira muingi ndukagie na nganja o yothe na makeyumiria gugacagura mutongoria uria marenda amu mihang'o yothe ni miriku. The few bad apples, too bad. Jina lako likiletwa kwangu mimi nitasema tu weka ndani, tutamalizana baadaye. Ni ndani tu. Hata we nani wangu, hata we rafiki yangu, umenielewa? Hapa kazi tu, hakuna mambo mengine. Hapa ni kazi tu. We have reached that level. Kama wewe unaona umekuja kumsaidia certain candidate, tafadhali pole pole. Ukitoka sasa we have no problem with you. Utasema mimi wajua nimekula pesa, wacha nikaregeshe pesa ya watu, mtu mwingine apewe hiyo nafasi. Kwa sababu wajua ukipewa pesa, what it means you have been compromised. Kwa hivyo hatutarajii wizi hapa mara ya pili. Wakenya hawatarajii wizi mara ya pili Magarini. Na nitarudia, Wakenya hawatarajii wizi mara ya pili hapa Magarini ama mahala popote pale. Kwa hivyo jukumu lililo kubwa sana ni IEBC, tume mpya hii. Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasipul kaunti ya Homa Bay na kuo makĩria ma maabitha a borithi 900 nĩ marĩkĩtie gũtũmwo itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri kũgirĩrĩria ngahĩha ta iria ikoretwo ikĩyumĩria. Yani tuliweza kuwa train vilivyo, hata waliweza kukula kiapo
tulikuwa kule na Commission of Oath ambaye aliweza kuwalisha kiapo, na tunajua ama tulivyowaambia ya kwamba mtu yoyote ambaye atapatikana akienda kinyume ya yale tumewafunza, yule mtu tutamwarrest immediately. Have around 900 and above police officers who will be covering this election starting from tomorrow 2 p.m. up to when the person who will be elected will be announced. So the security is well beefed up. We'll make sure that nothing will happen. Kaunti ya Baringo ceceni imwe iribangitwo gukana tabanirio githurano ni igomeirwo ni muiyoro wa mai thutha wa iria ria Bogoria kuihurana kuna. Around Lake Bogoria kuna stations ambazo zimekuwa submerged na maji, na hizo stations tutazihamisha kwa sababu hawezi kwenda hapo. Tutazihamisha tupeleke pahali ziko karibu. Girifo Trainor TV jitagwo Jenga wa Wabui. Nwega muno Jenga wa Wabui. Mutogera wake makia DP Justin Muturi ni amenereirie mendekithia ma IBC magutuma maabitha matare na uniform mbere North hede ya githurano kinini. Muthenya wa kana akiuga ati ni mugaro na watho na matigwitikiria maabitha acio matumo. Akiari na andiki ya mohoro mwena wa Embu hwaini wa ira, Muturi gwiti ati ngwataniro ya mugethaniro ni mekuiga thayu ta uria watho ugite hede ya githurano. An election beef up, security beef up cannot be said to be a security operation. Better North is not a security operation zone. So there's no justification whatsoever on earth for any police officers, security officials participating in the electoral process, providing security, to come in disguise. We need to know, yes, we see this as a police officer, this is an administrative police officer in uniform. We want people to, let the election be, the voting be free and fair without any fear of intimidation by any source. Mutongoria wa kiama kia DCP na uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ni andikire munene wa borithi Douglas Kanja marua akienda aria mamutharikire mwena wa Naroko muthenya wa Jumatatu kwerwo makinya kana moero makinya ma kiwatho. Gachagua augite ati munene wa borithi akoretwo akirite ona thengia wa micemanio kana mucemanio wa kiuteti gutharario riri bururi urorete kurika ithurano-ini nini. Juliet Wadia wa Muthoni ari na horo cio makiria. Biu ya mgambo ikilia kuna nini? Riri ithurano itanyitwo gutafanio matura-ini matiganite guku bururi. My question to this Rere twerekeire kithurano kinene kia mwaka wa 2027 wabisi ya thitango cia muingi ni takaite kuno guoko wira-ini uria yubigireire wa kuthitanga ateti na andu mari igweta aria kaingi mekoraga magituhuko micemania-ini ikiuga wagi wa wira muiganu ni umwe wa maundu maria macungagiriria andu aya kwaga kuthitango. Senior politicians or senior public figures, it is not the DPP who fails to prosecute. It is the investigators who are not able to get whatever information or evidence they need to bring. Akibeana mubano wa kirege atumire wabisi ya thitango cia muingi kwaga kuthitanga uria wari munini wa President Rigathi Gachagua mbere ya kamiti ya bunge ya wiguano na wiganani wa mieke matura-ini Renson Ingonga ogite rubonge rwa uthuthuria wa ciiko cia wiki na DCI rutiabeire wobisi eno wira muiganu wa kuthitanga Gachagua na uyu niguo koretwo thina wao munene. And you must understand that you cannot allow the same person to investigate you and prosecute you. You'll be in trouble. That's why they said, let one person investigate, then go to another to look through. Do you have anything? Just the way I said, when the file of the former vice president or deputy president came to me, I looked at it and said, there's no evidence. Supposing the investigator was the one prosecuting,
Ingonga erete ambunge ati ugucenjio kwa mawatho no kubotithia rubonge rwa thitango cia muingi ugutabania wira wao na njira ya ubuthu amu ona muteti kana mundu uri igweta angituhuko na miari yake irarake muingi no nginya mebocie kuri DCI niguo mabeo wira muiganu wa uthuthuria niguo kuthitanga mundu ucio. In most cases, these high profile people, you'll find that when you want to get information, when the investigators want to get information, either through the media or any other member of public who may be witnesses, they are not willing to give that evidence. Yeah, some of them, they are not able to get. It's not the prosecution, it is the evidence collection that is a problem. Yeah. Rubonge rwa DPP rukoretwo ruyukiriro na njira nene ni kwaga gutacukiria ateti makinya ma watho na kumathitanga riria matuhuko ende rugite ni ruwibariirie kuruta wira uria rwathiriiro ugutari na muthutukanio otiga ni rukiaga mithingi ya gwika uguo. Ngeribotera Inoro TV ndibunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi njitago Masi Wadia wa Muriithi. Because we are Nwega muno Mase Wadia wa Muriithi ndo ripoti iyo yaku twambete kiriro hani tugicokereria ntukumenyeria ati bunge ya kaunti ya Nyamira ni hitukitie mutaratara wa kuhagura governor wa kaunti yo Amos Nyaribo. Icio ntukumenyeria twacokereria kitambete kiria mayo rerorera ni mohoro maitu na njira nguhima Inoro rucine. Nino nyende gukungwira miaka ino 10 ngiuga ni thengio muno ni andu aria masabagairie tundura guku Inoro Newsroom twarugairio na Nation News mbere hari anchors aria masabagairie kuri mwiroreri gacokia ngatho muno ni tondu tiganeo na tigane image yao tutigire ha turi no nao arugi airio ambao ni reporters na ngamacokeria ngatho muno na reporters ya ciothe ni makorwo na timu iria ithuri baga mohoro my editors. Thank you very much for what we've done for the last 10 years na ngacokeria ngatho muno correspondents aitu kuria ground neo matumaga hindi ciothe mwirori ena kaundu ni hota gukinyira thuku Kirinyaga akinyira Mbogo kuria Nyeri akinyira Weru Gatundu akinyira Mandi kuria Mombatha. All our correspondents, thank you very much. We run mkoto mokiruta na tukinyerio. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka niweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Haya, leo tuna mugunda mwero Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mugunda oyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment. Deposit ne ngiri 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu kombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda oyo haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda oyo ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe toraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride.
Ũngĩenda kwĩgira rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812*789# no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mashiaro mobira wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. Kuri mama geire kiene ona manerwo matingehota. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutrain monaga mwana tari kirumi kwa guthina magota kirumi no umuthi magegagia aingĩ ni uhoti uria makuite thiine wao. Society ni wega andu gukorwo compassionate. Ni hawa thero julo tikwira mundu ndukeva iraruta na haki yake. Kuirathi tahotaga kuingira no maugaga titasukuje titakumbeba. O muthenya wa Aramithi nyitanira nanie Karo Kinyugo Mwaura ngeithi ndakuhete moko na agakuhe meciria mega mutithie meciria macio wira. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Lakini mundu ugi muingi muno. Thiine wa tafarira ya wathe tikwiremwo. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Bunge ya kaunti ya Nyamira nĩ hĩtũkĩtie mũtaratara wa kũhagũra gavana wa kaunti ĩno Amos Nyaribo agĩthukĩrwo kana agĩcukĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici na kwagarara watho. Ahagũrĩtwo nĩ thutha wa ma MCA 23 gũikia kura ya kũmũhagũra gatagatĩ ka 31 arĩa mararĩ bunge-inĩ ĩyo. Ikuwa Wambushi nĩ mwarĩti wa mohoro na ĩno ũhoro ũcio makĩria. Mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Rĩrĩ ithurano itanyĩtwo gũtabanio matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Nyamira ya kũingĩra ithabu-inĩ rĩa gũcokera ithurano thutha wa bunge ya kaunti ĩno kũhagũra gavana wao Amos Nyaribo. The governor received the arrest, he received the wrongful salary that is talked about, and the money which was meant for Nyamira people has already been recovered by EACC. Nyaribo ahagũrĩtwo thutha wa gũcukĩrwo mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wabici, gũcagũra amemba mũthubarĩ wa keroka mũgarũ na watho, kũhũthĩra bajeti ya bunge ya kaunti ĩno kũhĩtũkia minista wa ũrĩmi mũgarũ na watho, na oho kũruta wĩra na njĩra ĩrĩ na mũthutũkanio. Gavana ũyũ akĩgeria gwĩtetera kũhĩtũkĩra wakiri wake bunge-inĩ atongoretio nĩ wakiri Obuira Temo mbere ya MCA aya 23 macuke mĩtĩ na kũmũikia nja. None of this has been substantial. It must be serious. None of these are serious. It must be weighty. They are hanging in the air. They are not weighty. They cannot stand themselves. There is no clear violation or breach of the Constitution. Ndereti ĩno ĩratemanĩtio bunge-inĩ nĩ MCA wa Bonya Matuta Julius Kimwoni Mwatere. Rĩu maitho mothe merekeirio bunge-inĩ ya Senate kuona kana nĩ ekũhonokio ciarera kuma ithano-inĩ rĩrĩ. Members, His Excellency Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, now stands impeached. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa Wambushi. Nĩwega mũno Ikuwa Wambushi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ ta macio na cianda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno rĩrorera nĩ tabarĩra Inoro rũcinĩ harĩ hothe ũrĩ gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri. Karibu sana mũrutwo Njoka kana ithe wa Njeri kana ithe wa Kĩmani wĩ kũrĩa Gathanjĩ gaithĩka mũno na ũngethiria andũ a Elite Barbers harĩa handũ hetagwo Kiambu. Mũndũ ũgĩtwo wa Nyeki wara tirĩ ndakuona Gĩthambo the Mango Farmer gaithĩka mũno. Linus Marangi Charles wa Sabasaba Harrison Thuku Kahenya. Mũndũ ũgĩtwo John Torito gaithĩka mũno. John Kĩbũna na ũngethiria Louis wa kũrĩa Gatondo South. Dr. Paul Kifisho gaithĩka mũno ndũriganĩire tiga kũmaka tukihinga mwaka lazima tukuite hapa kwĩna maũndũ tũrenda tũthomithie ũhoro wa kwaga kũhũthĩra tũbeca tuothe hĩndĩ ĩno ya mathigũkũ. Mũndũ ranjĩra etagwo Linus Marangi gaithĩka mũno wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Sagana. Charles wa Sabasaba siwezi kusahau na ranjĩra ngwarahũrĩre Francis Goge, Dr. Francis Goge wa Welland harĩa Keno na mũrutwo Simon wa Shira Magunas Gĩthambo the Farmer na wa Mahuria we wĩtagwo Charles wa Sabasaba. Salimia watu wote ya Kahumbu na ndũkariganĩrwo nginya nĩ MCA wanyu wa Kahumbu gĩtwo Isaac Joroge Chefman. Rekethi harĩa YouTube channel itu ya Inoro TV na ndona mũndũ Charles wangu ndakuona na ũgethirie nginya mũndũ ũgwĩtwo Harrison Maina
arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyahururu gwa T Foundation. Haya, mũndũ ũranjĩra haha etagwo atĩa? No nginya twambe tukieherere maundu ma advert tondu ru ndimenya niki getumire ino no nginya wekira no nginya ambe kurehere advert. Mundu gwitwo Nani Segeithika muno, Nani Segeithika, mundu gwitwo Hosana wa Kutus Francis Koigi, mundu gwitwo Hosana wa Kutus and George Segeithika muno, Muturi Njoroge Geithika muno urega warahurwo Njau wa Bushu wa kuria Githumu Kandara, mundu gwitwo Mase Nyajui, good morning, Mary Hector, good morning, Mwenerari Shiko Geithika muno, Dennis Kamau Geithika muno na Fithi Wairimu, ona nyu Geithika ina Dan Kanjugo no morning, locked from Vilnius ndi tukule capital city ya Lithuania. Ndirigwa mundu ungi wa oranyandikira message akanjira Lithuania araja kukwena heweta hana na ni thina sana ndaka 45. Say hi to my family in Thogoto Kikuyu. Ono mundu rajire tago Dan Kanjugo na efuru wetagwo Lithuania. Haya, Lithuania ndirigite kuigwa muno Kamau. Oye. Ndo ndirari road show ring. Ndia thira road show. Twari na mundu gwetwo Adisia. Adisia ni umwe mokaga na nono program ya isi cia gwithuka ku dance ici cia na kana iretu neno ni tumiriri na twari na Kemiti twari na Gikonyore na ruto gicoka twikora na tangathi ta Nyambura wa Kabue mundu gwetwo Gathoni wa Njehia mundu gwetwo Masiwadia wa Muriithi riu gwakinyirira ha ku dance ri magithekerera muno tondu ni ku dance tio strength yakwa ni ndiathi ndiacaria Ciro wa GP tondu njoy ni ku dance aranjira ngora haria Ndumbe ndiathi ndia mukora riu ndiranjia kuonia ikinya mukuigwa uguo riu ndenda kwira Gikonyore mundu gwetwo Kimiti kwaja DJ Covenant ni waigaga kwaja ru ndona ru akijira nigetha njuke haria kirori ni ngeithia nduri aranjikira rubondo ya rurito pio ruri araigwa nginya kuya kuguru kumwe nginya kuya kuguru ni wira riu Ciro wa GP thengi muno ni kunyonia ku dance na ni ngumenya ku dance na aranjira atiriri wathi ugeithie kama 048 Kamau ni ageithika muno Ciro wa GP yes ne tukwendete thengio ne nyonaga ni urutaga wira mwega muno Ciro nyitagirira andu aingi Ciro ne numerire tu maundu uguo na ngona ne mutumia ngatha ugutiika riu kiuria kiringi kona kio kuri weri wamenya ku dance ri ni undu wa gwikenia kana ni undu Asha eno ndirahitha nigo provera acio point tiate nigo na Gikonyore eta Gikonyore Gikonyore na Adisia na mundu cio gwetwo Kimiti na Covenant matigage guthekera ndiria tugathie ngemugithi wa kugwira miaka 20 ya Inoro ri ndigaruthia mamake kuruthia ni wega uguo gwe challenge uguo ni wega yes riu ni ngumageithia othe hamwe Kinjumura geithie Kairocine aria mwithini wa bururi ona aria mweja wa bururi good morning tugicokereria tukorwo tukimuramura magatheti ta uria mandikitwo haria maciandikaga Njoroge andu ageithio bado ni ngarana wako uriko etagwo David Kamau Irongo akoragwo Pretoria David Kamau wa Irongo Pretoria ne ndageithika na ndire na uru ne ndona ndire na uru Kamau oreire ta ndutura kana gwe wa ng'ondi mwana wa Gathari ndari na uru no kwirorera maundu niguo amuona mweri uri njari ni wiroragirwo Kamau niguo Gikuyu oigire ino iri andu acio atiri turorete Dithemba Etrasha na ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard. Good morning. Nigucokeria Inoro ngatho muno ni undu wa gutambia uhoro wa andu kumenya ihoto ciao. Mundu agirirwo gutuika kunorwo oguo tunoragwo ni Inoro thiini wa menya kihoto giaku. Happy 10th anniversary Inoro TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side.
Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Niki wahora na thimu ya pura niko kagukwira no mbere ndayari thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family ino athire kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini rio na wiki ciganona Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiere kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakonyo Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *415#. Nderia jaga guthiwira mukuru nginya ndungimuteithia mawira guku ndi mwega uma hau na ndamugeithia na njire thayo riu tingiumagare gugitinda guku na ndina mawira maingi na ndina suguri nyingi nona we ngai nikora kirira ucio ni murata waku ri ukimwaragiriria ukithomagira mbere yake umenye ona kenararia ciaku na wina matiko boyera boyera ikimugira niki ni ngwitigirite ta ngaragu we Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini rio kui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Bas, nwagithio ni Ishagaki 1. Ndamuona chairman. Chairman Charles. Ishagaki 1. Dr. Charles Nganga wa kule Ishagaki Maragwa. Kwa gicagire. Ni kuri gatura getagwo Kamo. Kamo. Matu. Ndiko gweta rucine. Yandu ni kuri amarari. Gituhende to cithurano njoroge tondu thutha wa mathaa maigana ona kuma riu ri. Rucio thata ici by the way, andu a Bere North, Kasipul, Magarini, Malava na Baringo makororeni-ini magithurana. Na gweta ginya kwa gikoretwo Banisa. Na Banisa. Na riu kuko ni wadi. Ginya kure na Roko town kwina githurano. Githurano kirarugamirwo ni IBC, chomani ni mweru. Nigeke nikio kia mbere gwikithia Erastus Thekoni na commission yake ni hindi mahingirete wabici na marauga matirathwo ni mundu matirerwo ni kiama ona kana mundu wi nja ya bururi uyu uria megutwarithia na mbere ithurano ici mararumirira gatiba ya bururi na mawatho ma bururi gwikithia ithurano nigetha matuhe ithurano cina wigiririki. Niwe gagutariria hate ino nio ogo wagweta ni hindi ya IBC irathondekirwo ndiri yakorwo ikirugamira githurano kingi na iki nikio kia mbere no riu mungethaniro
andå mũng'ethanĩro nĩ manjia kũmĩra we mũndũ wa IBC we tondũ tarĩu mũtongoria ũmwe wa mũng'ethanĩro wĩtagwo Kalonzo Musyoka arera IBC nĩ tũĩ ũrĩa mũrokire wabici tondũ tũrakĩrĩ o gũkũ na mũgĩũka wabici rĩ IBC rũrarĩ rũhonge rũmwe rwa mũingĩ rũrĩa rũtarehoketwo nĩ andũ koguo we chairman na commission yaku mwĩna wĩra mũritũ mũno wa gũtigĩra akenya nĩ macokia mwĩhoko wao kũrĩ IBC ũguo mũthuri ti Ethekon gĩkĩ gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ wagĩkithia wega akenya nĩ magĩa mwĩhoko wagĩkithia ũru nĩ twaga mwĩhoko wa ithurano cia 2027 kĩũria nĩ rĩrĩ Ethekon na commission yake rĩ marĩ na ũhoti marĩ na wendo marĩ na hinya tũgĩthiĩ page 4 wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokia mwĩhoko wa IBC kũrĩ akenya niĩ no njuge tondũ nĩ marutĩte ndũmĩrĩri na makoiga ũguo Ethekon wa gĩthĩnji ndarĩ eika agĩkire ithurano ici mũthenya wa rũciũ cigakorwo thĩinĩ nĩ ithurano 24 ciothe na page 4 iratwĩra Ethekon arĩ na deputy chair wake ũretwo Fahima Arafat Abdalla arĩ na commissioners ngũmenya ũmwe wao wĩtagwo Anijeri Derito ũyũ arĩ mwandĩkithia wa ciama agĩcoka agĩtuĩka commissioner wa IEBC ndanamũrehe gũkũ ti merĩti matatũ nĩ maingĩ na nĩ mũndũ ingiuga mũtei watho mũno ndĩna mũndũ ũretwo Moses Alutalala Mukwana hena ũngĩretwo Mary Karen Sorobit na hena Hassan Nur Hassan na Francis Odhiambo Aduol nĩo magakorwo nĩo ma commissioner IBC koguo nĩo tũkũrĩire maitho ũrĩa megũtwarithia gĩthurano gĩkĩ na kĩ no nĩ maraheo mũkana mũingĩ mũno nĩ mũng'ethanĩro makerwo gĩthurano gĩkĩ mwĩmenyerere mũno ateti mararuta Njoroge kĩndũ kĩretwo reckless statement andũ mũndũ arakira ũguo agokĩra akaiga kĩũndũ na kĩũndũ kĩu nĩ kwaria na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro yani kĩũndũ kĩrahana tarĩ kwenderia IBC guoya mĩario ya kũhahũra ona matakĩrĩ marekithia gĩthurano ona kĩmwe tau nĩ marerwo atĩrĩrĩ ithimi iria ciĩkĩrĩtwo nĩ akenya cia gĩthurano rĩ IBC no ĩkwo ndĩkagerie gerewe ndĩkamĩcokie thĩ orona hanini tondũ nĩ makaingatwo Njoroge ta imagine ũkĩruta wĩra ũkĩragwo nĩ ũkũingatwo ũraruta wĩra ũkĩhũragwo korwo nĩ mũbira kaingĩ ona mũndũ atindake makio no referee nyonaga timu ciĩbangaga mũndũ agebanga agathiĩ ageka practice yake ageka tizi yake wega biũ agathiĩ kĩharo rĩu niĩ korwo no njũrio no njuge referee areko arute wĩra ũrĩa wĩ wake mũthaki oke na timu yake harĩrie timu yake wega no harĩrie timu yake wega rũciũ rĩ nĩ wananchi nĩo makaamua rĩu referee ũyũ wa IBC rĩ nĩ athiĩrĩirwo igoti-inĩ nĩ mũng'ethanĩro ũgetha orders 4 ya mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ IBC yandĩke thĩinĩ wa Kenya Gazette cikĩrio cia kura mĩeri 6 mbere ya tũthuranĩte gĩthurano kĩnene tũgathurana mweri wena na Ngai atũkinyĩria koguo ikinya mweri wa 2 Kenya yothe tũkorwo tũkĩmenya nĩ hau hagakorwo hagĩikĩrio kura tũkorwo tũkĩmenya polling center nĩ cigana kana testa polling center kana stations police tondũ gwatĩkire gĩthurano rĩu harĩa waikĩria nĩ station ng'ima kĩrĩa gĩatarwo hau gĩtirĩ kĩndũ gĩgũcenjio haya atongoria a mũng'ethanĩro oho nĩ marenda gukorwo ati maumĩrĩra marĩa makanĩrĩrwo magĩtĩ gĩa president kũrĩa constituency-inĩ nĩmo ma mũico tarĩu gĩthũngũri kwanĩrĩrwo mau nĩmo ma mũico kwanĩrĩrwo Kĩnangobu nĩkuo kwa mũico kwanĩrĩrwo Moro nĩmo ma mũico gutire gweka verification koguo kĩngĩhĩtia gĩthogerwo na kũgĩaka gũkorwo gogo gutire gweka verification nĩguo maraiga na angĩkorwo harĩ kĩndũ gĩgwĩkwo reconciliation rĩu kũmenya nĩ kura cigana cia kio nĩ cigana citanaikio nĩ cigana cia thũka ũguo reconciliation ya rĩrĩ nĩgetha ngoro ballot ago twacabithia ballot nĩ ĩtathire akurai ago twacabithia ballot million 22 rĩ tuone million 20 nĩ ciatarwo million igĩrĩ itinaikio na ici ciatarwo rĩ nĩ cigana cia thũka na nĩ cigana cia heo ciothe cinyitane ithabu rĩingĩrane wĩra ũcio ũrutirwo kũrĩa polling station-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ marenda nĩ horo wa kũhũra kĩndũ kĩretwo rĩrĩ atĩ nĩ presidential national tallying center kũratuĩka gũtirĩ kĩndũ ta kĩu hena mũndũ ũmwe ũroraga maũndũ ma siasa wĩtagwo Festus Wagwe arauga commission ya IBC ĩkoretwo na a troubled history nĩ rũtũngĩte IBC kuma ya kwarĩ ya Kĩvũitũ twakorire ithuĩ tukĩmenya twakorire Kĩvũitũ Chesoni arĩ kuo nĩkũririkana 1992 Chesoni no twari anini tutiĩkagia kura hĩndĩ ĩyo niĩ ndabuataga tũmaũndũ Zacchaeus Chesoni arĩ kuo Chesoni akiuma
hagioka he ungewokire we nigetha riu ucoke uke kivuito kivuito maicoka magioka riu mundu uretwo Festus Wanga arauga atiriri Wangwe arauga if you join with your professional standing high ungioka hana uigiririki waku na githomo giaku na uge waku but leave tarnished ucoke ume uhakitwo ndorori. Accepting to serve as a commissioner or a chair of IBC is a daredevil decision. Gwitikira gutuika commissioner wa IBC guku bururi-ini wa Kenya nitakugeria guikia nitaguikia gikundahi one ndohetetie daredevil omwe muritu muno mundu athia kuwe mutheru wina ritwa riega no kiuma haya hau ka ndori by then ani kwari Chebukati Chebukati no rarigeririe nigetha araumire ate Chebukati ni kwari uria wetagwo Isaac Hassan ona Isaac Hassan maumaga mahuritwo Njoroge pio juria kiuria githurano kiagiraga hindi iria mung'ethaniro wa shida aca githurano kiagirire IBC agirire kwagira hindi iria mundu uria wahota atangathwo muhotani kana ni mung'ethaniro kana ni thirikari. Yes, if you ask me, the best way is to make sure that the rightful owner occupies the office. Niki itumaga IBC koneka ta ya thirikari hende ciothe kwe githurano ndu thirikari niyo igite-ini karike kirake ko gikihurwo no koragwa kihurwo githurano kaige ko gigiake niga kweherire wigite-ini githurano gitiko atiki undu ungi aca turakirikanire ona no uranjiriria atiriri andu mathondekaga ciama nigetha mombe thirikari ni manyite power. Yes, riu hari ya page 5 tukirikia hori mahotwo nomination cia UDA kuria maravari ni maroneirwo wira na Njoroge jiga ukiro gutire mawira no andu ere mararugamite kuria marava na UDA makihotwo nomination menne nyavara ama minister Musalia Mudavadi ni aramoneire wira omwe wao ri aretwo Kagwana Simon Kagwana ri aratumirwo kuria bururi-ini wa Uganda areta education attaché thini wa ubarothi witu kuo na Kerean Ijendi Malulu uria ni muri wa uria wakwire mubunge wa Maravare aga nomination yake ya mari aratumirwo South Africa ari trade attaché kogwo mawira makoragwo kuo negwa ni kuhoto marahotirwo ni kire kiratuma maheo mawira maya ati nigetha riri taruka mau nona primaries ni njuru muno primaries nona thirona cia nominations andu ngi mahoto nominations ri ni moka gukurumia ye wahota kana magathi independent kana magathi gwetho yako ningi ni kurakara riu nona riu cio ureto Ijendi aratumirwo ati ta trade attaché kuria Kenya embassy ya South Africa na kesho geratumwo Kenya mission eta education attaché kuria bururi-ini wa Uganda na twiragwo gutire mawira niki uria woria kiega muno twiragwo gutire mawira twiragwo gutire na mawe anake aitu ndirona maratwarwo na ku Qatar Saudi Arabia no kumbe ni kuria angi maratwarwo handu hega kugo mawira mekuo Njoroge ndakena atiriri ngenda kaira ga thirikari na niregete gaherugama uga ni ukurugama wiguithia anjia kuhura thirikari umwa na kiboi wone ukionerwo wira ni tuthi page 2 ni undu wa mathaa ciana citu itiramenya very sad, you know, it's very sad na hĩndĩ ndathomaga high school hive twathomire rietagwo atĩrĩ na ritikariganĩra tondũ nĩrĩa na Miss Wachira mwarimu wakwa wa gĩthũngũ kũrĩa Komothai Boys tikariganĩrwo twathomire ibuku rietagwo rĩrĩ Kamau do you know anybody na menya nĩ 90s rĩu do you know anybody kĩũria kĩakũragia do you know anybody he mũndũ ũĩ rĩu rĩ it is making sense today wagĩthĩnjĩrĩ harĩ ciana 10 cia bũrũri wa Kenya kana reke tuge harĩ ciana 10 in low to middle income countries ti Kenya ika ciana 6 matiũĩ gũthoma thĩinĩ wa mabũrũri mau low to middle income Kenya ndĩkĩrĩ hau ũngĩoya ciana icio 10 ucire ta thomera haha niki giki mwana ucio ndagĩhota gũthoma ũngĩmũna mathabu eke mathabu magutarania na matigakĩre igana rĩmwe aingĩ matirahota koguo no nginengera mwana aikora ndarahota mathabu nĩ kuonania ona wĩna gathoko kana mũndũ abangaga nyanya ũkaiga nyanya 3 kĩbaũ hagĩũka he mũndũ ũrenda nyanya cia 60 mwana ucio ndangĩhakania he mwana ũngĩthiĩ na ciringi 50 ũmũre eherie kĩbaũ cia tigara cigana nda arigwo na ithuĩ twĩ primary twakĩrĩ na ũgĩ mũingĩ mũno tongĩririkanaga atĩrĩrĩ hega tukagathiaga ona ndiko ndagũkagweta gakoragwo harĩa ting'ang'a maĩ-inĩ mũndũ athiaga anga watũmwo kĩndũ gĩa ciringi 20 ũgathiĩ na 21 wathiĩ na 21 rĩ mwena ũcio wa nduka egũtukanĩrwo
Ati ciana ici? Ciana ici nĩ cia ũkũrũ wa mĩaka 5 nginya mĩaka 16. You're right. Na mararũrirwo thĩinĩ wa mabũrũri 12. Mararũrwo ũhoro wĩgiĩ gũthoma Gĩthũngũ, kwandĩka Gĩthũngũ na gwĩka mathabu. Rĩu gũkũ gwitũ Kenya kĩrĩa kũratuĩka thĩna twĩ naguo rĩ, twĩna ũnyihu wa arutani na limited learning materials. Tutiri na nona learning materials rĩ, na wamenya ithuĩ twathomithagio nginya na nyamũ twĩtaga bean bag. No rikane bean bag? Ngũciririkana mũno. Tũindo tũingĩ yani tũnyamũ tũu twa gũthomithia tools tũu rĩu kũratuĩka atĩrĩ Kamau, gũkũ Kenya rĩ, ciana 8 harĩ 10 cia ũkũrũ wa mĩaka 10 na 14 ta makaithoma thukuru cia public. Haya 80% ya ciana cia Kenya rĩ, cia public school, 20% nĩo marĩ, 16% nĩo ithiaga private school, leaving 2% nao matithiaga thukuru. Haya nĩguo ciana ithiaga thukuru. Ene bũrũri wa Mexico nĩguo bũrũri ũrĩa wĩ ciana nyingĩ thia cukuru 90%, followed by Tanzania. Tanzania 87% ya ciana nĩ thia cukuru. Na Msumbiji kana Mozambique ni 85%. Tũrĩ hau mwena-inĩ Njoroge rĩ, ngathĩti ĩno page 2 rĩ, mũndũ ũmwe gũthiĩ gwetha wĩra kwa jeshi, Kenya Defence Forces, akaga kuoyo atĩ tondũ ena HIV. Ũcio nĩ mũthutũkanio mũnene mũno nĩguo High Court ĩroigire igoti nene, na KDF ĩrerwo ĩrĩhe mũndũ ũcio ciringi milioni 1 nĩ ũndũ wa kwaga kũmuoya kũrĩ mweri wa Mũgwanja mwaka wa 2024 atĩ tondũ nĩ mũrwaru HIV. Kumbe ndwagĩrĩirwo gwĩkwo ũguo. Ndwagĩrĩirwo gũthimwo atĩ ndũkua atĩ tondũ ena HIV. Iyo nginya kĩgoti nĩ discrimination. Ũmenye ũndũ wothe gũtirĩ ũndũ wagĩrĩirwo kona discrimination. Rĩu koguo jeshi ĩrĩario ĩrĩha mũndũ ũcio 1 million sorry. Ũgĩthiĩ page 3 tũcoka cukuru hanini, Kupeti nĩ kuona ruo. Kupeti reda atia rĩu? Kupeti nĩ the Kenya Union of Post Primary Education Teachers, na nĩjue mũndũ mwa Kupeti wĩtagwo Njenga wa Mwethi. Geithĩka mũno Njenga wa Mwethi. Ona kũrĩ ũngĩ nĩwe mwĩtaga Roberto? No agagĩtĩare. Wa kũrĩa Mũrang'a? Wa kũrĩa Mũrang'a. Rĩu rĩ, arimũ ngiri 46 arĩa thirikari ĩrandĩkire ica ikuhĩ rĩ, thutha wa gũkorwo marĩ interns mĩaka 2 rĩ, marauga matikũingĩra Kupeti. Arimũ aya a junior. Megũthiĩ kũ? Ona no manjie kĩao, no manjie kĩama kĩao kĩretwo rĩrĩ, Kenya Junior School Teachers Association, KEJUSTA. Maroka na KEJUSTA. Ndirakwĩrire atĩrĩrĩ, mararora agaithĩka mwana kĩama kĩanyu gĩa KEJUSTA. Mutatujuta. Maroka na KEJUSTA. Tondũ nĩkĩ? Tondũ marauga gwa Kupeti rĩ, ũtongoria-inĩ wa Kupeti matirĩ na representative. That's what I was telling you. Ndakwĩraga atĩrĩrĩ, mwarimu wa junior rĩ, ndangĩiganĩra primary. Tondũ kwĩna anati. Kũrĩa nakuo gwa Kupeti kũrĩa gwa senior rĩ, nĩ arairwo. Mũnene wa Kupeti no Kenya, Secretary General watagwo wa Kupeti tia Kelo tagwo Oyu. Oyu nĩ wa anati. Oyu nĩ Kelo Misoi. Kelo Misoi nĩwe wa Kupeti. Nĩ wa Kupeti. Na Njenga wa Mwethi nĩ ndĩrona nĩ arĩ gĩturwa kũu. Rĩu rĩ, arimũ aya junior andũ 46 mũraugire ithuĩ tũgũka na gitũ KEJUSTA. Na namenya 46 nĩ andũ aingĩ mũno. Mũno tondũ mũico wa mweri marengwo mbeca cia kĩama rĩ, ciũkaga milioni 41. Kũrĩ nĩ mũndũ arengagwo kwĩ 900. Njoroge ta imagine marengagwo ciringi 800 ma naita na wĩmwe kimathabu na ihenya. Ndagĩka mathabu ndake tondũ ko nĩ ngiri rĩ, cingĩoka 46 million. Marengagwo 800 ma naita. Kwendo nĩ kũgathera handũ kaĩra ka mathabu. Ũrameka ihenya mũno. Ciũkaga milioni 41. Ta imagine mũkĩruta milioni 41 na methere mũtirĩ na mũndũ. Twarie ma. Methere hatirĩ na mũndũ wanyu. No mũramahe milioni 41. Representation nĩ twarona na kĩrĩa mũratwara. Yes, arimũ amena right. Koguo na kwagĩrĩria atĩrĩrĩ, kona kwagĩrĩria atĩrĩrĩ, ango megũthi Kupeti rĩ, gĩtĩ gĩa secretary general kana gĩa chairman gĩa kĩao. Gũtirĩ hĩndĩ mũngene andũ milioni 41 na hatirĩ mũndũ wanyu harĩ iragaĩrwo. Na ruo menye, tita tene ndũngĩgwatia atĩ junior secondary na arimũ aingĩ gũkĩra senior secondary tondũ nĩ irathi 3. Nĩ 3. Njoroge gũtirĩ ndũngĩkona ng'ombe 10 na ndũngĩheo gatĩ ka ndĩri. No nginya ũkorwo wĩna ũndũ ũreka. No nginya ũkorwo wĩna uge ndĩri-inĩ ĩyo. Angorwo nĩ ũtwaraga iria kũndũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na uge. Yes. Rĩu marauga nĩ maroka na kĩama kĩao KEJUSTA na mena chairman ũretwo James Odhiambo. Very good. Aya nĩ mebanga. Tũthiĩ page rĩrĩ. Haya rũgamo hau tũrĩkie na gĩthomo. Mũtiakĩgomire arutani matiakĩgomire university. Rĩu ũmenye ciana ona itikuona kahinda ga gũthoma gũthiĩ thigũkũ. Megũthoma papa. Nĩgũtengerio. Semester ciao. Koguo mwana wa university mũciari nĩ gũgũthondekwo semester citararĩ ho. Rũgama karatathi namba 7.
Page 7 hode. Governor wa Nyamira wetagwo Amos Nyarifo ri. Ni arutungire Ngai. Na he kundu gwetagwo Nyarifo Nyeri. Nyarifo ari kuigatwo ria gatatu. Ira ni arainukirio rita ria gatatu. Ni MCA a county ya Nyamira. MCA igana ni amarahagurire governor uyu. Kurai na MC gukoragwo gukucio kona aria marari kuo ira ni MC 31 aria maramahagurire 23. Ana na maita mau mangi meri ahaguritwo ri. Ahonoketio ni bunge ya Senate. Etiguo ni rita ria gatatu. Rita ria gatatu ta imagine. Ijurie ri no gukiuria ndire no horo ri. Ni ikero ciko ciethe muno cia kuhagura governor kana niki. Tondu maita matatu. Gwiciria ngikero cia uhagurani ni ikondo cia babaterio. Ngerewe no ya uhagurani. Indu gakihagura tondu ndonathie bebe shower. Mehia mangi matena kuria mari. Ana ndekithagio atiriri governor ndakana hagura takinyi miaka 2. At least. Mwaka wa mbere urona na mutinite tamu ya ona ndaikarire giti wega. No wajiria kwagagio kuhugio ta nyenjeri gutu. Na thina wa mihagura no eno ri gutiri andu account yo gutiri marutagirwo. Kana kwirwa atiriri Njoroge na twinaretia kugo guto turi a bururi uyu. Governor anahagurwo gwekwo githurano county yo. Yes. Na gigekwo githe nginya KMCA. Riu nigikuratika nayo irarehera thina riri kwina goro. Kwina thogora wa githurano wina goro muno. Totari kuratikaga atiriri na ku mundu rendekithagia mobunge akua kana acenjio wira ta kana aheo wira unge gutwike rigitiri gatwika vacant ri. Gukaga ko by election uri wari na baigire aga nayo. Akoya ona yo no idea njega. Ona kundu ta gukuria no riu ha tungiuga ha governor oguo ri ni tukurehe thina tondu akunyarirwo ni ucio wari na baigire. Nona ndi wira wa siasa undu mumenyete na siasa cie wiru no nigwekitwo wega muno andu aria maframe constitution monete atiriri by elections tikosi njega nikio deputy president deputy governor kana deputy president agire kuya president agiehera no ikero cia kumuhagura ri cihana atia ona ikero cia kuhagura deputy president ri ni ciagirwo kwa babaterio nigetha riri mundu ndagokirwo tukomwe ona kuu auga ndikwenda kamau hau riu thina ni riri na nikio neno ni challenge twi nayo nikio na magavana maingi magithura deputy matithura mundu ungi mahagura mathuraga either a loyalist kana mundu tari na political ambitions ya gutika governor no maikarira gite deputy aje kuona uria governor aratiritwo ri ona makanjia kugia na interest riu ningi thina ungi ni MC uyu gutura ha governor ni ukuhe ni ukune akondu gwiko ni tugugwiko arabu menya county ciria ona itonga ingi ciendaga ite ici magavana ni maranyarirwo muno bururi-ini wa Kenya ni gwikirwo watho wina ikero ciguru muno cia kumahagura nigetha nari mahote kuruta wira urathurwo muthiru ucio kanjia kurumio taro atakawira Mwangaza tuthie page 10 no guthie very serious tamaka kawira akuire ki haya tuthie page 10 no uhagurwo ni ndwako guthi bebe shower tumehia tundu tungi bathe gitikia governor giko kada ni tukada twababatiri ikiro cia kuhagura ati ukihagura mundu ni kindu very serious ona deputy president mundu muthuri akihagurwo yagirwo ukorwo ngero ya babaterio itumicio ikoro cinorito no nduroneka ti mawiru na guthianira kuria county-ini page 10 nenda to ni family ndeto cia kieha family ya Odinga ni ngine yajia ni ina kieha ringi ni ndu agutigwo ni riu ni sister ya Raila Odinga etagwo Beryl Odinga arakwire na ukorwo miaka 78 na arakwirire thibitari wa Nairobi West Hospital guku Nairobi ni mwari wa Jaramogi Oginga Odinga na mutumia wake Mary Ajuma Oginga uyu maciaranirwo na Raila ni sister yake fiwe baba na nyina omwe na sister in law ya Dr. Anne Oburu Dr. Canon Aida Odinga, Honorable Tabu Osewe and Jude Oburu. Ciana cigeru iria maciaranirwo na rumari ne papa na nyina omweri ne Raila Odinga uyu uratutigire akinyi wenwa Senator Oburu Odinga na Ruth Odinga uria wa ni wa Githumo riu atiga ciana cigana ciana ithatu ahuruke ohoro mathomaga na Kalonzo na Anyang' Nyong'o. Kalonzo na miaka igana ni ndiyo tarora no 1951 gugu mathomaga na ke university Kalonzo na 71 72 gisia 72 73 dishwa no ni 70s haya ni makinye 70s haya ni Anyang' Nyong'o na kiarorete hawi na Orengoi magikinyetia anga 70 kido andu ni mekureire wa githiji hau kianda ri Central Bank of Kenya ni raruta mukana ni tukurituhirwo ni muturire guku bururi-ini ni uria gukombirwo na tutirota kuriha tutie na cash liquid ya kuriha mathire maya ni twina thire wa bia cigana 11.8 trillion
Mheshimiwa Ndindi Nyoro na nĩ araririe bunge Mheshimiwa na aracira wega mũno ri thutha wa president kwaria ri aroigire o muthenya turakomba ciringi bilioni 3 na milioni 600 3.6 billion utonga hindi ya president Kibaki miaka 3 ya Kibaki utonga ni wakurire kuringana na Ndindi miaka 3 ya Uhuru utonga wa bururi ugikura miaka 3 ya mbere hindi no ya president Ruto utonga ni wekururia muno urathi na 14%. No ni turakomba na njira ite njega no thina wa gukomba guku Kamau thina wa gukomba guku tugicoka tugacokia mbeca ici ciena interest na ru interest yo ni guturemerera na no igwe tutire na liquid tutire riu Central Bank Governor Kamau Thuge ni arutete mukana ucio na ndaigua ati cukuru ni ire tumirwo sakura ni kongererwo fithi January niguo Mheshimiwa Ndindi Nyoro arerire bunge riu mukiria thigo kuri tacoka hau thutha ati mukiria thigo ku Njoroge ri munyu muna ciana cukuru ri mutikanine mbia tondu January he mbeca mukaruta kwi sakura tumetwo ndeto icio ndaheo ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro kuma bunge na niguo tukombire arajira o muthenya turakomba 3.6 billion ciake ni murona mbia icio illegal borrowing the page 14 ni hard page 14 hari akianda na Ikuru atumia ni maroragwo muno kumbe nyanake ile cikara ku matura me mathina ri ira marathi makahenio morage atumia ati ni megutonga how make it make sense ni akuhe mushara mwega Nakuru women killings driven by the lure of quick riches ati wenda gutonga na ihenya ri uraga ngania wa mutumia kugo timutumia ina mahitia ni mwanake urendo atonge na ihenya ni agutonga na ihenya agithiorage mutumia fulani nikio rakora atumia munene Ikuru ni marora gwito ningi akirigwa atiriri mutumia kwenda bia no utendete bia matana takire mahitia mutumia kwenda bia ti mahitia ni ndio cigire kwira mundu kwenda mbeca ti mahitia by the way no ruga gikorwo renda mbeca nigetha urage mundu then that's mahitia muno na anake ni manyitetwo muno kuria na Ikuru nundu wa kuraga atumia na kwaja kundu kuretwo Mawanga area mwaka wa 2022 he mundurume wa moragire atumia ana kumbe oragire atumia ya ana tondu ni aritwo ni kuheo mushara mwega ni kuheo mbeca njega he is accused of attacking, robbing and killing 4 women in Nakuru's Mawanga area ni mbeca meragirwo uthi urage ng'ania ni ukuheo mbeca taru araiga atiriri taru ni aretikiria kuga atiriri nenda kurira thina kwa tondu kwa kwina thina na wira wa mujengo ni wa muikaragira muno kuria na Ikuru riu Kebwaro ri ni athiri agicaria andu atatu umwe wa mbere aletwo Dennis Alusiola wa 10 miaka na no form 4 areka kigerio form 4 form 4 19 year old form 4 candidate Isaac Kinyanjui and his in-law Jospat Simiu mathi makarute kawira merirwo riu merutite wira ri niguo acokire kumenya na ikio mutino-ini ira ndathomaga kaundu kegie mbeca wa mbere ndirero gutire kindu ta quick riches ati utonga wa na ihenya ucio ukoragwo maheni utonga uka kahora nikio wa iguru akiwa kahora kare indo ndacoka ngithoma hau hahoro wa mbeca ri ndirero atiriri mbeca ti thina acha we no ukorwo we ni we thina eno yoguo no ukorwo we mundu ni we thina no ti mbeca gukire mundu Njoroge utangirara na 10,000 sigirara na arare kwe mundu tha ici ndangene 50 na atinda na cio kogo ti mbeca we ni we thina ti mbeca ni mundu ni we thina ugethi taru gicagi onegera mwanake ciringi 2,000 tha ici ni thina ni thaa imwe cia rucine gwikinya thaa 3 mwanake ucio ni arigirwo ndaremenya ni athugumeire ni ahariirwo mutaro ogiuga ke hau thina ni mundu kana ni mbeca ndikora cheka training mundu yanyitwo ri arathire ara identify 5 accomplices aria macokire makanyitwo na cio ndakwira Omod Simiu Otieno Alusiola na Kinyanjui na riu marachikanio marogire atumia na makuite kuta Diana ugiagetwo Beatrice Susan Wambui na Grace Wajiko na Kebwaro ri ni mugi arathire araiga ate kwenda gutuika muira wa thirikari riu no aragitaragiria hau makoretwo magikogwo niki ni kuhenio ya bero tuthie parenting na nigoda turethie page 20 parenting korati katrere tuthi 20 turiki na parenting sawa nikaga parenting parenting kana undu mwega ndikaga ni mwega ukararia ndo gararĩtie
page 20 niguo ngukwirite kwina unyihu wa bebe ti unyihu okay unyihu ni uratanywo thaici bebe ri ni itakururirwo irarurirwo page 20 it is scramble for maize as a shortage anticipated tugukigia na bebe nini ne kina ndegwa turagethire muno tari ugethie Trans Nzoia County kuria kwa governor na Tebea ni marahotire kugetha bebe milioni 5,300 na ni kuongerereka ciongerereka niguo riu kiria kurekwo ri ukiendia bebe wi gwaku ukienderia gwaku ri ikonia ria kilo na iterera 3,250 haya ukienderia NCPB maragura 3,500 riu kwina demand mutharano ndirakuria turagaya na one of the problem ira tukora nayo Kenya na ni njega neti problem njiru no gucaria gire gucaria solution ri tutharanaga bebe na mahiu mafuri mara magenyo na mahandaga yellow corn ici cia kuhe barathi na mahiu na riu white corn igakorwo ni irariyo riu guku ri bebe iria turia no ciriagwo ni nyamu na nyamu iconsumaga nona irio ciothe cia ng'ombe cia nguku cia ngurwe na cia ki ungiuria kama uana neti ni gukwira ndagitari ati component ira nene ya irio ni bebe niguo bebe niyo main ingredient riu koguo nona ni turatharana umenya ithei ni irenda andora mathia mathondeka kambuni cia mitu ni irenda bebe haya thirikari ni irenda bebe cia kuiga national reserve na Kenya ni marenda mbeca na nginya kuri gutwaragwo thukuru na nginya mathukuru kuri makoro na maira matenda magutwara bebe thukuru na mboco riu turero haha atiriri andu marauma kuraihu muno magathi kuria Uasin Gishu na Trans Nzoia kugura bebe andu marauma nginya Kitui makauma nginya guku Nairobi riu arimi amwe no cio na maigue ri ni murakanio arimi ndukenderie mundu mbeca na bebe na thire anyite arumite bio anyitete bio kimone na bebe andu mana konwo murimi aukaka nayo sheki bounce ma governor wa Uasin Gishu Jonathan B arera murimi ndukanarekererie bebe kuma ikombe utakerete bia muhuko na ndugekirwo na thimu tondu ngine macigucagia mbeca wambe utigire ci mondo nigetha wira mundu uri kuwa bebe yatha uci maunetio ruo tucoke parenting mundu othe kaige wa marika maitwe na kana ke ena twana kana kana ke kajitie kumenya kuhuthira thimu ona ciana nyingi muno irahuthira thimu na riu ago kindu kiragia aciari ni uhoro wa thimu kana gatirira kurekia thimu gatirira gwika undu kaenda gutinda thimu-ini na twana twariuma ni turu reke ngwire ni turu tudena tuo ni turu twana twariu ni irato parenting ta thie page ya rutu ya parenting gataka gatheti ni karuru ngeka wakagirio thimu gagwitugutania muno aciari meha ni marageria riri ni marageria gutwira riri mamwe mama thina maria no ria mundu arahota kugeria ni kuhena maraheana ideas tondu hatiri ati na muciari ati uhigereire muno ino ni phenomenon ni irokire njeru ati kana ni kangatheirie thimu Immaculate Wambui ni muciari wa ciana rauga atiriri Wambui ciana ciake ni ari time he mathaa maria ciiraga riu no muthi screen-ini ke thimu kana thi ukerorere kire urenda ni hari mathaa akona ithaa rimwe kana mathaa meri akamatunya Grace Muchai o ajirie kuonia mwana wake thimu ena mwaka umwe na nuthu na ke Cedric Maina rauga atiriri ni ari kairitu ka miaka 5 gekete atia ni agathomithetie ni tumite kana gake kamenye kwaria na ihenya muno ni undu wa gutinda thimu-ini umetaru aranjira ati ekire introduce kana gake kena mwaka umwe na nuthu thimu-ini ni undu wa rwimbo rwa rwitagwo Baby Shark no andonai na ndigucio kana gatoiru riu ri turero haha mahinda-ini maya turi Njoroge ri ti ta hindi ria twareragwo ni amaitu riu twi kundu kuretwo digital first world micie meige na smartphone ne thimo ici cia muhambato micie meige na PlayStation PS micie meige ina wifi kogo ciana ni iro na YouTube TikTok Instagram na indo ingĩ ta icio guo micie meige ina TV TV ni kuri na riu TV rege na nginya kiria no menya riu ni kutwaingiria riri no menya TV tene mundu aroragira taru erorera no itu no menya ni structured and programmed riu athi YouTube ri no menya ndegukora ekurora kiria arenda na at what time James Kirui ni baba wa ciana igire ikaraga kuria Naikuru arauga atiriri my 11-year-old son would get violent when I told him to switch off the PlayStation
it became a war zone every evening. Eni kana kari wake rakahorie thimu uratuma mwana maitho me thimu-ini uramutuma na ndarenda kuigua yani nginya ungirimwo karigwa atiriri ni aramenya na no menye nie ngeciria thina uria tugakorwo naguo muno munene wa ciana ici cigekinya miaka itu ni kurwara maitho itondu menye thimu ici ri itindaga uguo ukona mwana ucio nginya ruto ingi ungithio twiria ri twana turekirwo miwani twi tunini muno tene hindi itu ni wakoraga mwana uria ena miwani ni tomwe hakuhi kirathi kigima ithe ici urathi kirathi ugathie ugakora kirathi gia twana ugakora twana makiria hakuhi tuothe nuthu twina miwani. Haya hena mutaramu umwe haha aratutara wega muno. Arauga twike atia? Aratwira atiriri wa mbere phones should be charged outside the bedroom. Mwana ndakana the bedroom na thimu gucharge. No nyita. Tondu ekirago haria mwaki-ini kwaja menderaga gikimbo kiraihu euriri ari onayo koguo yathira charge no mia koguo ni nda declare ona ni gutire gucharge thimu bedroom. Haya wifi ya bedroom yerio wifi ikahorio igakagio mathaa fulani akomu na wifi kwanyu horia rucini ciana cia wiki we kurieri indi cikinya kurieri umenye wifi ri niri kanyamu karia gariri niri kanyamu karia ga charger kayo. Haya nona mwathie kuria irio gutire gukana thimu metha-ini tondu ukoraga Njoroge andu ni kuria muraria ungiambe kuhura irio icio thimu ungiararia akimihutagia tabu nyona thimu yaku kana ni yagwo ni mwana no mwana waku ni munene tondu nuri wa thimu ya mundu ndio kuona screen kana ina makima aca ndiri nona makima mikimo guko uguo macuru to mitutu twa mugate ndu akunengera mwana thimu atumia nio maneaga ciana thimu tari no yakwa aigaga ndekuya tondu riri no nginya oke haria ndi ni ndu wa kiara ya nyina ni ya pattern ni riu nyonaga riu ya nyina ni easy kuhuthira na ni ya pattern ni one no ruo na amioya ndadi ata spend simu yako aciari mukerwa atiriri mwatua ni kuria ri muherie thimu metha-ini undu ucio ungi muthenya wa kiumia ni wakinya etiguo toima kanitha ri ni tuthie kindu kiretwo offline boarding ini tugathie ku bond tutari na thimu no tutwarithie muithikiri no to walk no tuge tukuruga no tuge tuikara kitchen turuge muruge mandathi muruge shafachi na kuheana to story ona to storytelling mugithikagiriria ngogoyo. Haya unge kaiga atiriri ange matigaga thimu ciao Sunday makaruga hamwe magathondeka puzzles no anita na riu nanio riu nginya ciana ciamenyeria kaundu kauna ikiona gekega wanitiririkanaga thimu Sunday no ni turero haha ugerie muno korwo wi hakuhi na ciana ciaku waragie nao mukorwo mwendogo taru mundu marauga hatiriri mendogo muno na kairitu gake riu ni akirangaga tu maundu akira nona ku thimu-ini ni kuri predators ni kuri fake friends ni kuri maundu ma sexting nona riu ri makigena open dialogue ni handu ha gutinda ukigiria mwana thimu ri mwire niki egukora kuu mwire maundu mari agirire kwihuga na ngimona akwire riu kairitu kau ri ni kerire nyina ate hena stranger urakariria very good ekoro nyina ndamurite ati no marie tondu thina ngatikugiria ciana ici kuhuthira net kana gukorwo thimu-ini thina nigo ciira atiriri wathi ku net-ini ri ugukora kina no ndona aciringi ni mara limit ciana magakimira ti hindi ciothe Sunday mukahoria thimu inyuothe that trust has paid off niguo muciari ucio akiria kirorio ngathiti-ini ona tutigoicokia no tuonio kiuria do men only spend money on the women they love tatuonie mbica yo tu na megutigo magicokere tutikumwira kana niguo kana tiguo reke turie mundu rume na gikuyu tondu often men who have no character will splash cash to confuse naive women ati nie die hota guthie kuia kana njurage mundu nguige wega getia giki icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku ndaciarirwo nĩ baba rĩngĩ agĩkua rĩngĩ akĩndiga ndĩngĩ
atia horere ndamenya miaka 10 gukorwo twi nawe na nduri wandekia thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi kimiti wa gitau tuturite nawe na nduri wandekia Inoro at 10 anniversary magacokia ngatho cia mwanya tugutura tukenaga nawe tugathie mariko-ini mbembe-ini mboco-ini nduri wandiga ungitikira kundiga niki ni ngatho mwiroreri witu na riu wikare thi tondu mwaka ukite turambiriria na murumo mweru tuthiete nawe nginya tumenye atiriri mabururi ma nanjari niki kiu mararima tutararima hai gwikwa atia horere itagoko kumago Jipange ushinde na Viu sasa. Jipange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viu sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viu Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema Viu, mnasema sasa. Viu Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viu Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na Viu Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viu Sasa. Any wait? Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Kwamukira rwimbo tiga kurira taskiza tune thimu-ini yaku ekira *860 *280# noririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Gwiraga wona waigwa wa Masaria ukamenya ni mwago na waigwa mwago ukamenya ti kungi ni kwa Inoro TV. Tuthembanĩirie andu amwe amwĩva tugakorwo kwanyu mweri 28 tukite gukungwira miaka 10 ya umemerekia ni inyuĩ mũraugire tuke kwanyu. Ni Friday no Quiv Sound Station Lounge ateko Quiv Sound Station Lounge nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngakurehera Mike Mũrĩmi Wandana ya mũkukutu tugatumendeke Ale Soba Junior ugangwe iguongerere nginya wacuka wa mucedo niĩ Joy wa Macharia ngakorwo kuo na niĩ ndigagĩkorwo kuo nĩ ũndũ wa mũtukanio mwaki itogo DJ Mark George Msapri and of course
MC Jonato Gekonyore top shot. Koko ne Quiv Sound Station nigura kendo kuda tukenda miaka 10 wewe moya kurathime. See you then. Wacha ilie baba leto shamanie Aririkana kore adonile mwodo wakwa. Ndira kuhenirie na ndirarega undu ucio no kwi maundu mahanikagira muturire-ini wakwa hena gitumi kiega nie riu uhoro wa njata njitikitie na njira nene. Uge waku oyo ni uge waku uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twakua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Ndikuga ũrĩa wanjĩra niwe wauga tinie tondũ ngathĩti-inĩ ya The Standard tondũ rĩrĩ ndona he mũndũ reke njĩre mwĩroreri ũrĩa wanjĩra reke njĩre Jeremy Damaris arĩ kũrĩa US maratwĩrorera na maitũ Damaris ndĩmere ũrĩa wanjĩra Njoroge anjĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri tathikĩrĩriai mũigua ũrĩa Njoroge wagĩthĩnjia njĩra rũcinĩ Gacerũ wa Plus tathikĩrĩria mũigua ũrĩa Njoroge anjĩra hĩndĩ tuma bureki Njoroge wagĩthĩnji anjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ tuma bureki tumuramure The Standard. Haya. The Standard iratwira atiriri ati githurano giki kiroka kia muthenya wa rucio ri kuri andu gikoinukia na gitira mohera we na andu acio ri me Mount Kenya na angi Western kwĩ atati meritwo atiriri we ndienda ujigire kura cia Western ndienda ujigire kura cia ruguru rwa bururi Western ni ruguru rwa bururi kana ithuiro haya ruguru rwa bururi ri rukinengerwo Wetangula na Mudavadi akiro nyitira iriko nyitira ici nyitira mwena ucio ndugutiri na githurano gĩ Kabuchai na kĩngĩ gĩtagwo gĩ Malava cingĩhĩtia ciũre we Mudavadi gathate karĩa rĩ wanjĩrĩire rĩ gathire ka mũthee gũkũ gwitũ nakuo Mount Kenya rĩ Professor Kindiki ũrĩa nĩwe deputy president wa bũrũri rĩ nĩwe wĩhokeirwo mwena wa gatagatĩ ga bũrũri ũrĩa ũratuĩkire deputy thutha wa kũhagũrwo kwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP rĩ Kindiki professor munene ũroretwo ndĩgũre kũratuĩka. However, defeat abio tiga nini tondu nakuo kuria gĩcũa-inĩ rĩ Ali Hassan Johore na Amason Kenge anipe nini mimi Hilbaru hiyo nimesukuma tangu mtoto pale Kisauni mimi atanipa nini atanipa nini huyo chunge nini Wilbaru nimesukuma tangia mtoto pale kwetu. Mena speaker wa bunge wetagwo speaker wetagwo atia Senate Amason Kingi Jeffa maroretwo magarini ruko harĩa kuga ruko atikatiriri defeat however naguo ruko mangĩhotwo thirikari ĩngĩhotwo gũkũ magarini ĩhotwo mbere north na ĩhotwo Maraba na Kabuchai defeat however will expose them as liabilities twĩre liability nĩkĩ nĩ thirĩ mũrigo ũtarandeithia tondũ nĩ njũĩ aseti asset nĩ kĩndũ kĩrakũrehera faida tiguo liability na rĩu president kĩrĩa gwĩka rĩ egwĩka kĩndũ gĩtagwo cabinet reshuffle ĩrĩa kũrehe kĩndũ gĩtagwo party alignment with coalition talks rĩu menye ta rĩu angoro Mudavadi angoro thirikari nĩ kũhotwo kũrĩa mwena wa rũgũrũ rwa bũrũri rĩ president egũcaria andũ angĩ friendlier na andũ mangĩmũhe value tũrerwo failing at home is political suicide nĩ kwĩnina rĩu rĩ magĩcinda
Rumacinde ndakwira ndukamweheria. Nemabateria. Ndakwira atiriri. UDA yahota mwana wa Mbere North ri. Ndukenya kindiki. No UDA yahotwo ri. Kindiki ethina-ini na towe wika. Ndutwaria nginya horo wa Mudavadi, twari horo wa Wetangula, twari horo wa Joho, twari horo wa Kingi. Neguo. Urona atia wathima. Nie digitake mwena ona mugikatia. Ona mugihura, ona mugi dinangia haha. Ona tungikuhurera ikonia na ngeco. Aca, reke andu a Mbere North, andu akundu gitagwo Momiji, Momiji ni wadi, wadi gitagwo Nthawa, na wadi gitagwo Evurore. Evurore mokire rucio rucini thinacara cia rucini. Mundu athina kibande giake. Aikie kura mundu ri arenda. Uri ukahota Friday rucini ndire haha ni kururia. No rucini tukagota kibande. Ndirarega wagithiji. Ni uri ukahota ni kururia. Wagithiji ndirarega neno wagithio ni Bishop Gacawa Njiriri. Na ndira mystical ciake cigana ona ni kumwetha. Mwagire thimu na njiri nduramuoya. Ndakamake. Warura ri Njoroge wathima ri. Ii wathima uguo na maitho ma ngoro na ma mwiri. Unaona aje? Ni reke ngwire. Ni warega kuga. Anatiga kuga na korona okidingiuga, but I will tell you, mwananchi ro raturera wa Bure. Ara maroro uga kamera, nyu thaka ino ndiramenya mundu ndireka atia. Gathura. Good. Wahiana jajaga muno, ni gugutegaga. Ni riu hau ni nguruga mutego ucio ta. Ni ndona we ukiri jamba njugi. Yes. We jamba njugi akuma kuria riri. Githunguri. Kwanyu gwetagwo Ikino? Gwitu gwetagwo Ngemwa Ikino. Ngemwa Ikino. Ngemwa Ikino. Ni handu hega ndahona handu hau no genda this specific gwetagwo Kihuha. Kihuha neguo Kihuha ni kioru gicagi ito gicagi kyanyu gwetagwo Kihuha ri yo athuri a miaka yo ya hau kabere ni gutwara nginya Kihuha kari kiahuhagwo Kihuha ni hari kirurumo ni kirurumo ke rwiro akamite haria handu hetao haria runjanire na maingoro hekaru hetao karuya hetao kaingoroti hau bere hegatiru hedurumo riu nani muri Kihuha kiruhuho kiu hetao Kihuha nani muri mocio ri ndikura horo waguo muri mocio wa Kihuha ici ciakira tutikuongerera ici tutiraria ndeto no rukira ndeto page 6 he undu mundu gito okio mutata athiete igoti-ini arauga atia okia okoitio mutata arenda atiriri ni athiete igoti-ini ni tokwa horo uma gatheti-ini ya Nation na athiete igoti-ini akienda atiriri kana marenda mawatho ma githurano macenjio na magirithio makiria nigetha magiriririe uici wa githurano arauga atiriri guku ate gukagutarirwo kura cia president gwetagwo National Tallying Center Bomas of Kenya ona Mheshimiwa JB Muturi ni aroiga uguo gutire kindu ta kiu ki watho haya riu tari tungimenya atia no wacida tuona cia turaniro ri ikuria itura-ini ria bunge nigetha riu ri taruga ni tuge cia taruga githunguri gutwarwo ku kwa ABC tugo turakiona nikio rukuga gutina National Tallying Center go gwicoka gwikia no I also want to be practical as I can get haya nituge atiriri kura cia githunguri gwatika itigocenjio na itigotarwo ni cia gitarwo githunguri twakirwa atiriri IBC makire na wabici ni matikona wabici ciao IBC mari civure matikire website media tutire kuo matito tomera tukekira haha by the time turarikia matura mako tu na itei mwe kindu matura tu itafa ri muragiciona mukona no racida haya ni mwagweta ni maigatiriri Bomas of Kenya ni ukora ndirarega ni macoka magweta kindu kiretwo reconciliation mugukira reconciliation ko kuria turaikiria kura utigikiro ku kwa ABC na ithogwo fio na mutirona nona haria constituency ni Njoroge haria ugikiria kura ngaco githe ndagaikiria wa Njohi nawe githe ndwaikiria Ikino Ngemwa ni nani githe ndigaikiria Nairobi yes hari hau ugaikiria wira wothe wa githurano thirire hau na tirarega ni kira ndira ciekere ni kira ndira igatire no ginya cikota itagotia talingire ndira giro kota rigo cioka ciakena cia tarirwo gikafu-ini kimwe cianerirwo muhotani ni aka kiratu wabici gwake IBC na mawabici Bomas of Kenya no ri ni kuri ukora ndirarega I don't dispute but talingi wekero kona mutikira kwa office wabici kwa IBC kena mawabici yakero ngania ni mutikira gutonya maithoko in fact twagirwo kona IBC ginya ya county utiko gutari IBC cia county eni wekoro na registration idia na mbere of for clear ni adivovi IBC yasa ni mari office code guothe kwa county at counties na sub county Bomas of Kenya jorgane turamirega na ni ndirakena ni undu wo tondu ngore maraiga atiriri marenda IBC tunyo hinya wa kuritari presidential vote ne matirenda IBC tarage kura sigutarirwo ku sigocokaniririo ha tondu ndiraria atiriri na ndenda mukenya gikondera hitia ni I'm willing to igwe tuge atiriri kikiwapu kwa nyuruko by then Chelsea ni rahotire Hawaii kikiwapu kana nio nate kana mzee kijana tarwa constituency yako neri ko tuge constituency yake ri ni Magarini for example ni makirwa atiriri
nituge ni amakarugama next time nituge Ruto ena kura cigana ona gya president mundu gwitwo Matiang'i ena kura cigana ona mundu gwitwo Kalonzo ena kura cigana ona nigwiciria ndire ndiga ni makarugama riu ici ciao ni getha itaru tondu twamenya ciake cia magarini ri nigetha nyithania na cia Kabucha igutana igutana wabici kwa IBC haya na kwa IBC tagitikire kuingira wabici kwao no wagirio no ona mateke na ofisi ya ore cigana nda nginya ndi umenye kurenda ka kundu andu nginya andu amohoro meha to nginya mugagitumiro kiria na agents mugagitumiro kiria feed Bomas of Kenya tutiratwara tallying center kou I agree but I also yo ne aregwo yes ne aregwo ne andu ogi muno na thomu muno maramenya uria guthia na mbere kou Bomas tondu wa mbere riri no ketwetikire National Tallying Center improperly reintroduces discretion and delays into process of declaring presidential results. Wonaga tithero uguo ragweta kwikora mwingi muno wikagwo Bomas na riu ni twitikiritio kuga uguo na ukorocio ni getha thira thira ri Kamauri no nginya gukorwo na handu kura igocokanirio ciothe ni getha tumenye uyu agia ciga no gya ciga no tondu IBC no ri gitangatha haya ni tukoigwa jaji arugire ata by the way atwariro cirocio wi igoti-ini ni andu majite guthi igoti-ini we ako igoti-ini twehere twehere twetere riri jaji akoiga kindu kirana ngenda kiurio ri why do we have unnecessary delays tondu githurano gigitarwo gogetarwo haria gemwari kirathi kiria mundu aikiria ri nikio gitwikaga center itiguo kogo kura ici tingicenjia iria ciekirio center why do we have to wait for 3 days Tanzania marathurania na mathaa no ni wega tumenya atiriri Kenya ti Tanzania na Tanzania ti Kenya ndenda turikie na page 16 Mr. Githiji governor wa Nairobi ni umwe ndikora twambethi na kuguothe herugano rwira kwenda tuthi page 16 ndikora tuthi 16 tondu tucoka page 10 tondu ndigagukararia ndaugire uguo hena maundu matatu marerwo haha na urore mathaa gesho ni aroka tucoke ciuria cia murimu wa nda no tathi tucoke ciuria ri ndamuona handu ndamuona muhiuko ehumbite kindagitari page 10 ri ukwenda twarie cia maragai kana cia maraga mbere ni araneganira thirikari ndu wa kuhuthira riri decent tari criminal taruguga ati taruiga wa agoni rakararia thirikari kana ni raregana na maundu ma thirikari ukorwo tari criminal that's not criminal that's not crime ti crime uraigirirwo mehia ari njira ya kuhahura gukwenderia guoya tondu matirenda kurutwo mahitia activists na ndira mahuranagira ihoto cia umundu na mahuranagira wathani mwega human rights ni ihoto cia umundu andu ethi Gen Z nakiri mwakararia thirikari mwega thirikari ndireka wega na mukiga thirikari mwikirira murenda ri that is not a crime ucio ni maraga uraiga gwe how hangering hena survey ikitwo ni andu baretwo riri Health Professional Oversight Authority marauga ati andu acio ugima wa mwiri iraiga atiriri kwina andu aingi maratuika marigitari matakinyanirie ikiro tia hiu wega tia hiu miana yeri na mahitia mamwona ti mao ni kindu kiretwo substandard training koguo ni mwarimu wina thina tondu mwarimu githi turakimathomithia tiga uguo ati kwina ndagitari uratuika ndagitari na ti ndagitari fiu with 2-month diplomas gai athoma mieri eri athoma mieri eri agatuika ndagitari ucoke urware uthia guthondeka ngai oima mieri eri na nyonaga ndagitari githoma miaka nga mugwanja ndukuria ngecu kai kia thiko ici kirathi atia kana nikia Google mundu athome mieri eri njoro gatuike ndagitari tathoma hau iguru rugongo bio ndikira ndeto ciakwa a survey by HPOR has revealed commercialized medical courses in Kenya compromises patient safety korigiriria heana wiro riu ni ikorokerwo ni kwanja kurorwo it points out substandard training including 2-month diplomas unqualified tutors and inconsistent entry grades. Rukedo ala page 16. Haya, ni ugwati. Page 16 ni governor wa Nairobi Johnson Sakaja. Egwe kogo Sakaja akaroria bia cia account bengi imwe. No rio kiuria ri. Na ni beca nyingi. Tariu mwaka uyu county ya Nairobi ni yete kindu ciringi bilioni 14. Na icio nicio beca nyingi muno moete on source revenue kwa ihinda ria miaka 3. Governor urio nikigetuma uiterere bia cia county uthamie ma county ma Nairobi utware bengi iyo ni murakimithoma hau aruga na bengi iyo rugamirwo ni Central Bank na gutie mundu giretio kuruta biashara na bengi iyo the Kenya riu bia cia Nairobi ratwarwo ku no senator wa Nairobi araigite atiriri bengi iyo ri ndi no hoti wa kuhandle mbeca icio cierwo tondu cirarutirwo bengi ya cooperative ciratwaro bengi no na bengi no ndiri na uhoti wa kuhandle mbeca nyingi uguo ni wakirigwa ati mwagithi bengi nini niki
ni kuringana na uhoti wayo mwaima kwi bengi nene ina uhoti wa kimbeca taru bengi yo ri na tikuhura turamihura ri yandike hau ne mekana maramiona bengi yo utonga wayo ni less than 50 billion ndungirigithania na cooperative kuria ta kiria marabanka gibia ciao wanyita bengi no kuratuika ndiri na financial muscle to safeguard county funds kama mundu ehokagirwo kuringana na uhoti wake tiguo ndungihithia ndungikona ng'ombe 100 ohithie mucie ona gutari kwagia bibi bibi de tiboli governor Nairobi narero atiriri Njoroge tukirikia tondu hani harahutia andu aitu ena pending bills thikiriria na wandike hau nigetha muonana nake ukamwira ena pending bills cia ciringi bilioni 118 118 billion shillings in pending bills. Icio nĩ mbeca cia andũ marutĩte wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Nairobi ĩkoragwo na ward 85. Andũ mana supply do Nairobi, mana kama project gũkũ kuma hĩndĩ ya NMS na matirĩhĩtwo mbeca ciao ciringi bilioni 118 pending bills. Yeye wako ndakwĩria atirĩrĩ thirikari enda kũnina thĩna ũraigua andũ makĩgũtirĩ mbeca rĩ simple the high pending bills. Pay the pending bills, better circulate adu magia bia via bũrũri warahuke. Oguo ti maũndũ mangĩ mothe matira mũi kama matiri na effect ma corona mo. Mbeca cia county ya Nairobi irarutirwo Cooperative Bank, iratwarwo KCB, iratwarwo bengi yo mũrathoma hau. Nĩ mũramĩona hau bengi iratwarirwo. Ndarone Njoroge watiro kadero atirĩrĩ. Anakwenda gĩtari marahũthĩra AI. Agathi akaiga atirĩrĩ Githinji has presented these symptoms. Ndimwĩra nĩkĩ? Nĩ ũgwati. Kuona nĩ ndagĩtarĩ uthomeire. But technology tutingĩmĩũrĩra, it is very very important. Nĩguo rĩu rĩ twakinyia hau nĩgetha Fred Kahura nĩ agũtuonaga kũrĩa YouTube nĩwe ũrĩ ũkona Gesho arĩkia. Fred Kahura aroka gũtwĩra mĩgũnda ĩna kũ. Dr. Kamau Aranet nĩ aranjĩria nĩ enda broti. Ken Ngugi the farmer o harĩa Kanunga nĩ arenda broti. Mũndũ ũgwĩtwo Ishaga Kiwanu nĩ arenda broti. Mr. Jaga nĩ onakana aranjĩrĩte nĩ arenda broti. Nĩgetha Fred Kahura wa Golden Dreams oke amenderie broti. Ucio nĩ memerekia mũrĩhĩre githĩ tiguo. Na nĩ ũkĩmahe discount tondũ wakwa. Njũragia atirĩrĩ na gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩrenda kũria Mũkenya ũranjigua. Governor nĩgetha aige mbeca citũ cirĩgeragĩra kana mbeca cia county ĩno cirĩgeragĩra bengi fulani rĩ nĩ kwagĩ gũkorwo na public participation. Nĩ kwagĩ gũkorwo na yani governor no ekĩore kwenda tondũ ici nĩ mbeca tũrarĩhora mabilioni. Governor Njoroge wa Githinji ndagĩrĩirwo gwĩka ũrĩa arenda. Governor no hihi amwe nĩ magĩtuaga tũkai hihi magagĩkararia. Governor agĩrĩirwo gwĩka kũringana na watho na ũrĩa mũingĩ ũrenda. Twĩ hamwe no ũyũ wa Nairobi rĩ nĩ ararutire mbia cia county aracitwara bengi ĩngĩ. Ori ũkĩũria arauga ona ĩyo rũgamĩrĩrwo nĩ CBK. Rĩu kũngĩgacoka gũtuĩke mbeca nĩ ciora rĩ kana na ndiga nĩ ũndũ wa bengi ĩyo kana nĩ ũndũ wa kĩrĩ nĩ akahota gũcokia ciũria icio. Anyway, reke tũrĩkĩrie hau nĩ tũgũcokereria na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Gesho wa Wambui tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mathĩna ma nda. Ũgĩkorwo na kĩũria ũmũthĩ na ndienda kũria ciũria ona kĩmwe ndienda tũcokie ciũria iria wĩna cio. Namba itũ SMS nĩ 22488 no ũgĩthiĩ ha YouTube channel itũ ya Inooro TV nĩtũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria kĩrĩa ũkorwo kĩũria. No mũria rĩrĩ kana mũndũ gũthuria mũno nĩ thĩna.